na tugacokereria thiini wa Cararuku haria tugukorwo tukiaraniria haria tugukorwo tukinyitanira na ukahura thimu na ngwiraga hindi ciothe na ndigatiga gukuririkania ati wirathimagire muthenya waku angikorwo we uturaga urumaga muthenya waku ri ugutura ugete thirikari ni irakuguithia angikorwo ukiraga hindi ciothe ukauga uria wina thina uria gutari biashara ithuku kote ngirathimira muthenya taru ndirathire handu he mutumia augage ati nguo icio na itingirihira mwana na ni gibanda giake ahingurite ati ona nguo ici citingirihira mwana cukuru riu ndirarigwo atiriri ucio angiteithio no rathimaga wira wa moko maku nake Ngai agakurathima wahirwo hinya wa kurathima na kuruma na waruma ri ndugatetagia atongoria na thirikari twambiririe na ndereti ya muthenya wa umuthi na kuria atongoria ni marakorirwo makiongereria hari gutungatira muingi marakorirwo magithingiririo gutungatira muingi ithenya-ini ria kuhura uteti wina rumena munini wa President William Ruto niwe uraikirie ritana riri hindi ria aracerete kaunti-ini ya Migori na Homa Bay kahinda-ini okau mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni araugirie ati ndegukorwo agikuruhania na uteti mbere ya mwaka wa 2022 na handu-ini hake ekurongoreria wira uria araheirwo wa gwataniro ya urumwe wa Afrika. Kimani wa Gujiri niwe ugutwambiriria na icio. Iceera ria munini wa President William Ruto thiini wa kaunti cia Migori na Homa Bay nirionekanite gututhura urugari ciuria na wagagu gatagati ka miahu itiganite ya kiuteti ona thengia wa gukorwo muoroto munene uma wa kuruguria tabarira cia uthii wa nambere na ona gukorwo uteti wa mwaka wa 2022 uronekana guthii nambere na kwiyarira ndumiriri ya Ruto yuma ya kurehe uiguano na urumwe gatagati ka a Kenya. Hiyo mambo ya siasa tulimaliza last year. Siasa ingine itakuja huko miaka 5 ijayo. Hapa katikati tuungane. Kiumia githiru Ruto ni anyitire ugeni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga gwake mucii undu uria ucungireirie woni utiganite wa kana kuri undu ungikorwo githugundwo wa kiuteti gatagati ka aya atatu. Tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na kugawana na siasa ya ukabila. Hatuna haja nayo. Na gwiciria iceera ria deputy president ona rio gwiciria ni rirakorwo ni rorongoreire muno gukorwo rigi solidify kana go solidify handshake kana guthondeka handshake iria ya nyitaniro ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Gicunji kinene kia atongoria mwena uyu matinekinyia micemanio-ini ya Ruto ona gutuika thiini wa kaunti ya Migori Governor Okodho bado niwe wamukirire Ruto ataramu akioteti makiuga ati itua tariri ni ria gucokia bururi thutha. Si munaona hata Agwambo amekubali tushirikiane. Sasa kama Agwambo amekubali tushirikiane, wewe ni nani hapa katikati kutuambia ya kwamba hatuwezi kushirikiana? Abunge aria twinao nginya kuma giciko kiu kia Nyanza ni magirwo no kumenya ona angikorwo Ruto we mwenyewe ni arethera kura na ni aragiria guthii akiendagia nigetha akarugama giti kia president 2022 kaida-ini gaka we aikarire giti kia deputy president of the Republic of Kenya. Koguo ni magirwo no kumuhe gitio kiu mamuhe mweke ucio athie ku Nyanza maumire. Kaida-ini oroka undumiriri kuma wa afisi-ini ya Raila Odinga yugite ati we ndagwikuruhania na uteti mbere ya mwaka wa 2022 indi ekurongoreria kuruta wira uria araheirwo ni urumwe wa Afrika. Raila Odinga mwenyewe niwe ugutua itua kana mandate yake yarikia kurika kahinda karia yetwo wira ucio ni African Union enda gucoka bururi-ini nigetha oke arugame giti kia president. It is up to him. Ngiribotera mutaburuko wa mohoro ma Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Maundu maria marambika ndereti ya Cararuku mamwe mamo ni rugano rwa deputy president gukorwo gicera mwena wa Migori tukorwo tukirora atiriri hihi ndiki kirakorwo gigithii na mbere gugagikorwo Raila ni aragikorirwo akiuga ndegukorwo akikuruhania ohoro ucio rugagikorwo ni aragikoretwo akimetete ranji ndikioika ni maraiguithanirie na oho agakorwo Ruto immediately after ranji aretuma Migori hapo ndiwe ni biceri kwa renda kuona no tukioe deputy president ni mundu mugi muno. Ya wambere wangicini wega kumenya muthamaki wa bururi uyu ni akoretwo ena ihinda iritu ria kugeria gucokia bururi hamwe na no wega tumenye turaumire githurano ngayukanu muno akiria kinya turakinya muthenya ungi
Raila arauga nä kå hithio Uhuru Park ta må ndå å gwä two people's president na arathiä kuo na ekå rakinyanä ra kä å ndå kä u korwo gä tiethäirwo solution gä tigä kinyä tie bå rå ri handå hega na bå rå ri å ngä rä gå tuä ka gå tarå kanga njuge spirit yo ya gå cokia andå hamwe nä very important tondå niä ndamä rora haha handå ä rakinyä te handshake ya må nene na må ndå å gwä two Raila ä gakorwo ndä ra accommodate deputy president no nä kuma ranji yao rä nä ndambä kuona a new beginning ranji ya andå atatå å kuonania nä he må ndå warä organize uma nja rä u nä atuä ka thä inä na rä u icera rä a mbere rä a må ndå å gwä two Ruto gå cera mä gori niä rä ranjä ra nä å horo wa gå solidify andå a Kenyans no to å guo wiki ndå ngä gä thiä gå korwo no andå racora hamwe na no tati å igä te mbokora tati na thutha koguo tå gakä ona Ruto e må ndå wä mbere mwena-inä å cio gå korwo atä ena umati wa må themba ta å rä a tondå kä rä ndä nä kä o kiuga gä tuä ka nä kä o kä roiga ti atongoria no thimiteri ona atongoria mangiuga haha kä rä ndä kiuge no kä rä ndä nä kä o må ico tondå må ico wa horo nä kä o gä thiaga gä kuga å nä ndå roiga atä rä rä ä no nä mbica ya gå tuonia atä Raila nä acenjia mä ario auga rä u no ambe ahurå ke å teti ambe concentrate na kawä ra kau kerå na angirora akioneka wira ni kega ni kena umithio ri no wega gwika mathabu no nie ngikira ngamanya he mundu mwitange trust to the end tondu ni Raila ona ngiuga ate muthi ni ndingirugama nake njuge ate icio ngoro thiini ni urugamite ni Raila ni njui wega ate kahoti no gwikira kau ka wira mweru kabuti kau aruta wira nako na kiria gitagwo engineer kuma Russia ndikui no wega wira ucio na hindi one way or the other toto ukorwo hari kabara tukoiga gaka thini wa mä aka we na kaneta no ya Raila nä gagä akirwo ta bå rå ri na ngä rä kä rä ria njuge må ndå å rä a niä atä itangä heana wake njuge atä ecua niä Raila nä ndora ngona angä gethukia aigue hinya naguo nena gacira by 2022 no gatä akari saini tondå gä tä nä kä ricaina guo kinya nä andå arä a makä rä mawä ra ma thirikari oketie gä tä no nä wega ambä te tå he peace ambe ahuruke uguo siasa cia mbeca okethi nigetha tuhote gwaka bũrũri no nyende kumenya atiriri mheshimiwa Mwangi nigetha tukorwo tugithi kwi neutral tondu riu turari uhoro wa uteti gatagati ka inywe deputy president William Ruto Raila Odinga othe game ciao ikoragwo ci haha o mundu ahithaga kandi iyo ingi gathi iguru koguo o eri ona mundu uria neutral hau ni Uhuru tondu Uhuru ndahota guthaka haro cio hinga akoragwo open kuringana nawe urathomirie atia gatagati ka mucemanio wa Raila Odinga no akorirwo ni maundu maria maririirie mucemanio ucio wa ranji ndigwithie karuta kau maragiriria no uria kuri ri mundu gwitwo Raila ri na Uhuru na Ruto ri gucemania ri macemanagia mari na marianire na manyuanire no horo woteti matihindu magikinyira maraniria andu acio marieri mako matwaranite ugo parallel na oya agitukania go step down o ne kwa batara batagira kogo ndagika no guturaria nawe kana ndagika no turi na bururi wa Kenya ni ati Raila we mwenye kugwetana rurimi rwake ati ni amba gutiga siasa no turia kurathie thiko icio gatwika thiina wa twika state officer ndungikoi na mawira munyitaneirie ni wira gwambia tugio muno niguo kwenda gukura mundu ta Mwangi Njuri minister ari muteti no ndagika no tonene to wira reka bakubana iga uteti kado ugo no Raila ekite ndagika eno niko igigite uteti kado no horo wa 2022 ya kinya akamukora rugamite gathie no nyende kumenya perspective kana woni waku wa maundu maya tondu ariri deputy president niwe wanyitire ugeni Raila Odinga na Uhuru akimetagwo makari ranji no korwo ni ujanja wake wa guportray haha ati nie ni twanyitanira koguo na ndoka migori mumenye ni ndiraheirwo rutha wagecikwiragwo atiriri siasa ni ujanja na siasa ni kwihithanira o ri urikirio nginganya koguo deputy president kunyita president na Raila kumanyita ugeni gwake kuria kereni na makirianira ranjire wa mbere wari undu wa bata muno na ndireciria kuringana na nie kiumbe
mundu gwitwo deputy president William Ruto ni abangite icera riri ria Migori othe no akimenya atiriri itanamba guthie kuria ri nigetha hariririe ground kura na maundu magiriri reke nyambe ngucie mutongoria wao na ngucie munene wakwa wona twaikara thi twi hamwe ri riu ngithie kuria ri maundu makwa magakorwo me mega tondu andu aria kuria ni mona atiriri andu ari othe makiri hamwe na ni marakiria perception ni marakirianira na makanyuanira haya Raila nake uga ni akweherera siasa na nie ngwirire from the beginning nie kuringana nani that is a lie Raila ndareherera siasa na kone areherera siasa angiraugire atiriri ona ni ramba kweheria siasa ine ta mutongoria wa ODM ta mutongoria wa NASA nyambe ndute wira uyu mweru kiria areka ri Raila ni gucenjia acenjagia mothiu mwaka uyu arauga u mwaka uyu akauga ungi na ungienda kumenya ni Raila ndareherera siasa ri wiyuria atongoria a kiama giake kia ODM ri kana atongoria a NASA kuria Ruto arari muthenya wa ira ri mararengia uthie mucemanio wa Ruto niki tondu siasa ni mwihithaniro na ungikaigwa mutongoria kana uteti he andu kinyaga team leader agakira yaka kuhuthira ciugo cia kanua no body language ni rakwira body language irakwira na riri tathikiriria mubunge wa Suna East arari atia Junet Mohamed tathikiriria John Badi arari atia icio nicio foot soldiers cia Raila uguo niguo Raila arauga koguo uguo marauga ucio niguo murugamo wa Raila no ngithikiriria ni maragacirie muno horo wa icera ria Ruto kuria Migori muthenya wa ira so ucio niguo murugamo wao no tondu mutongoria wao ni undu wa handshake na gitio kia handshake ri na ku maintain uiguano uria marari na guthii wa handshake ri we mwene ndakuga no foot soldiers ciake nicio iretigagira ati uria arenda ni kwahinga ni ngiciria uhoro wa Ruto guthie kuria ri ni kurari ndu cio rari mwega muno rari planned wega muno no he mundu reto Gideon Moi omenya rari mwena ucio na Gideon Moi ni arari na kinya na ajube othe hakuhi ajube othe a mwena ucio wa Nyanza mari mwena uriku na ni mamugiririe muno akiuga ni maramwenda so guthie kugeithia Raila na kumeta mathie mari ranji ira njira ya kunina tension agithie kuria koguo Ruto ni mujanja sana Ruto ngwera kuga ni orita reke korwo ngikuria tiriri muheshimiwa Ruto ni akoretwo akiregana na ngeithi in fact ona tiga ni kuhinyiririo muno ri ni ndaiguire akiuga atiriri ona thutha wa gucemania ni twa andu ni mageithanirie no matigatue tutiramenya uria ngeithi cia we know what it means and what it does not mean awire uguo wiki iria irahitukire koguo ni kuonania atiriri we ndari ararugama na ngeithi no ni aramenya kiria iramaanisha na kiria andu mareciria marenda gutua ni kuira maanisha kurigana nawe ngeithi icio niki gituma niki kiariririo niki gitumaga Ruto akorwo ari against one net cira wothe ungicirwo no cirwo wikeheri-ini ndungimenya kiria wacirirwo na kinya umuthi ri tigana Raila Odinga ari mwa kahinguka hanini munene ni akirireki na ndungimenya niki kiumariri na mundu ucio no riu ri ni uroraga ukarora lips yake iroiga atia ukona atiriri mundu ucio witagwo Raila ni acokagirwo ni munene o gikaro haria magomana na Raila na akamutugiria muno ugo gamba ngamenya atiriri munene ndakirekia mundu ucio na kumunyitirira ku gwake ni gukorwo mundu mwara ati ni arenda ku heart in totality ya mundu ucio nigetha thabari muhuthire mwega uguo ri munene no akorwo aikaraga gatagati ka nyamu yitagwo handshake na gaikara haria Ruto akoragwo na riu hau ni haria wigua ati ne between the rocks and clear ne andu haceke no weri he has played that card very well na wakwagirora Ruto ri ni arora akona ni aciragirwo na ni horo ama ni akoretwo aciragirwo ucio ni horo ama ucio ndungiuga ca tondu Raila ni akorwo areganite na gukorwo na ngwataniro ya mundu gwitwo Ruto for long kinya tukathie mucemanio kwa Ruto kuria Karen turia bunge ya Nairobi abunge a ODM magatuka called off othe magakura magathie koguo ri Ruto mundu witagwo Raila ni akoretwo akiuga ati the handshake was not between him and Ruto the handshake was between him and Uhuru Kenyatta no muthiri munene wa buruni ageretie gutindika horo ucio nigetha ukinyanire na gyo ngorire atiriri ona ranji ya andu atatu ri no andu manine nganja monete mundu ru rahingiririo tale already ni accommodated tona cio ciaca cia Left Valley ni cia korirwo ciakitie mwaki muno na ikembiri kuhingura ikio na andu acio ningi ni makururirwo na no eti andu ahutho nao no andu moe guthaka kao na ni kenjuge
gutindikana na ndama ya Ruto gwa mitindikite biu niwe ratuma recognize ni mundu racirirwo kurikirio no ri ndangithira areka ndurie tiriri ndio nä arathirä kurikirio tondu ndio nä ate gwathire no he kindu kimwe twagirwo gukorwo tukirora bururi wa Kenya thayu. How can we get peace? Na ku get peace aiko handshake nä kurehe peace thĩinĩ wa bururi wa Kenya tugä na development Kenya peace ya beko no kiria njuragia tiriri Gathaia kai mwage ithuĩ rĩ mũtanageithania rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraganaga ithuĩ nĩ ithuĩ twatinanagĩra manyũmba ithuĩ nĩ ithuĩ twarumanaga ithuĩ nĩ ithuĩ thigari cia gũthaga rithathi atumia me nyũmba. Are we not supposed tũtiagĩrĩire kũmenya ngeithi icio ciarĩrĩirio ndũ Wangeci ũngĩririkana hĩndĩ ya ithurano mwaka ũcio ũrathirire rĩ he mĩario ya gwetirwo nĩ Uhuru na ndiye ndariganĩrwo the president. Uhuru augire atĩrĩrĩ nyinyi kazi yenu ni kuenda kupiga kura hii ingine tuachieni na ndiye kana Kenya nĩ maiguire hau arau in short arau atiriri ithuĩ tuthi na mbere na miturire itu agone kuri muri magabe urime ori o mahana arutwo me cukuru ni maruaga makamenana magacoka makendana uguo niguo mahana neyo the art of politics na politics gurie ni mwihithaniro na ni gutunyana umuthi ni ndi nakio rucio niwe wina no in politics there is no permanent enmity. Yes no practically ri nitagutwara nitani nawe mutumia na muthuri marwe utware cira gwa cifu watara gucirira gwa cifu ri headman na cifu marie macoke mauga ni tuiguithanie thii na ni nywe muraruaga na mumanja ndrona ta Kenya magire kumenya ngeithi icio cia mutu wa mbere ni ati gutire ndundu ingihota gucokereria ndu aikorwo ni muthuri na mutumia mauma haro-ini andu ara magire kwamba kurisolve mathina mao ni acieri tondu no macokie mucie acio no meguthi kuhata urarona kuria na magekwarana ndu mabosi maranirie koguo ri ni wega guruka andu acio makorwo me part and parcel of decision iria mo make nigetha muhote guthi na baina koguo ngwenda kuga athiriri kwari bata wa Kenya kumenyithio kioneki kiu kia handshake tondu tuigua timu ira ya thuru etho committee ya nginyanĩro cia maundu itari kundu ingithie kunene na kire ngigirie yone maciaro ni tondu muingi ndui ni committee ya wira uriku na yafomirwo out of what na ni kii giki getirwo handshake. Haya reke tukiarĩrĩrie handshake tondu riu twi na hakiri handshake ya rindu tugicirie ni ndiciria ni mutaratara ni mubango wabangirwo ni Raila na Uhuru uria tugunyitithania bururi wa Kenya nginya 2022. That's what I think happened. Kunyitithania kunina siasa kunina haro no ndiwizia handshake anyitithania ni ndo akuheria mundu gwitwo tugitini ndiciria handshake yathondekagwo ni ndo tugerie gwetha thayu guku na njira ya handshake ya kugeithania ri ni undu korwo wi muritu muno na ndikwenda kunyitithania na njira ya mutumia na muthuri na mutumia wake ni ndikwenda kunyitithania uguo no nginya hakwa kimenyeka ino ni ya muthuri ugwitwo Uhuru Muigai Kenyatta president urugamire kiama kia Jubilee na kero na kia rugamire kiama kia ODM no le ni president wa people no ni president wa bururi he mathire magikara thi makigeithania ri ndiciragia mitaratara ĩrĩa yarĩ ho rĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ external forces tarĩngĩ tuge mabũrũri ma Ngeretha na rĩngĩ arĩa magĩkorwo manyitanĩte mathiĩ magaikara thĩ makiuga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ tũrenda ũgĩe na thayũ rĩ can you accommodate the gentleman aingĩre thĩinĩ wa thirikari rĩngĩ no ũkorwo ũrĩa nĩakendaga gũkĩrega na kũmũ-accommodate kũingĩra thĩinĩ wa thirikari rĩ tiaingĩre thĩinĩ wa thirikari policy-inĩ no nĩ aingĩre thĩinĩ wa thirikari na ndio kamutaratara na no ko nginya ndagĩka no kunyitha gwakĩrĩ handshake nĩ aratumira Raila na gĩtĩ kĩrĩa aronire no rĩu tu handshake yarĩ ya Mũkenya wa kawaida ũrĩa ũruaga kũrĩa Embakasi na matarĩ no hatikĩrĩ na thĩna Wangeci niĩ ndĩrenda kwaga gwĩtĩkania nawe handshake ũrĩa njugire andũ a magĩithanirie nĩ mũndũ gwĩtwo Raila na mũndũ gwĩtwo Uhuru na ndakwĩrwo rĩngĩ Uhuru nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhũra kura twahũra kura rĩ maũndũ maya mangĩ tũmatigire but I think niĩ ndĩciragia rĩu ĩno nĩ interpretation yakwa ta mũndũ kĩũmbe ya handshake ndĩciragia handshake yarĩ idea ya Uhuru we mwene na Uhuru akĩmenya rĩu rĩ nĩ ndaingĩra tamu yakwa ya mũico na ndĩna kahinda gatangĩkinya mĩaka 5 biũ gagũkorwo ngĩrutĩra Kenya wĩra
no tondu bururi naguo twari kihinda-ini kiari kihiu muno gi siasa ri nigetha bururi wambe uhorere gi siasa na urugari ucoke thi ri na hote kuruta wira itari na kigio ri no nginya ngucie mundu uyu ndimuige hakuhi no riu ri ugacoke uririkana ha hena deputy wake urenda gugatuika president we arikia so nigetha hote ku manage maundu maya meri ri andu no nginya ndimaige hakuhi na ni mari othe reke tu ethimu imwe na nigetha tuthii na mbere hello Emi oyo wageci. Oyo. Wewe wapia. Utire na oru kana atia kiai. Ucio ya to kiai kuma goko mwana na Ivasai. Na gacokia ngatho ni kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ wega. Nĩguo. Ngona mũhecimiwa James Mwangi ndakuya hau thĩinĩ. Ngeithĩkĩte mũno makĩria kiai. Asante na bodi chair nawe member nawe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa gitũ kĩa JKA. Nĩguo kiai. Akwĩciria kĩama kĩu no gĩtarĩ ungumania na kona mũtongoria ũngĩ hau kando mũno njoke nyingĩre ndereti-inĩ witũ wa Jesu witũ. Nĩguo. Nĩguo ũrĩa wa handicĩkia mũtongoria wa mũng'ethanĩro na Uhuru wa Kenyatta. Gĩkia maitho kabere na gũtuĩka ndiũhĩgĩrĩire mũno kĩũteti-rĩ. Umenye hĩndĩ ciothe Raila akoragwo Uhuru akoragwo atigĩte Raila na kura itarĩ nyingĩ mũno. Koguo ngĩona niĩ handicĩki ĩno nĩ ta atĩ Raila endaga Uhuru marĩkia kũnyitana-rĩ na rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ warĩkia kuona ũguo-rĩ rũgĩe na mwĩhoko na Raila nĩguo tukura tũrĩa tũtigaragĩrĩra harĩ igũrũ acindĩtwo nĩ Uhuru na tuo-rĩ akaihũrĩrĩria mauti Kenya niĩ mau nĩmo mawoni makwa itangĩkorwo ngĩhĩtia mũno nĩguo na nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ wega ngĩthira ciugo-inĩ Vakubo hau thengio mũno nĩ kĩaria ũrĩa ũmwe nĩguo kĩai thengio tuoe thimũ ingĩ hello Ngura ũcio niĩ wa Thĩka kũhana atĩa Thĩka nĩ kwega biũ tũkagayũkana thayũ nĩguo ũkĩrorera arĩ kĩratha tugacokia ngatho mũno ĩni ũkambĩrĩria mheshimiwa James Gakuya ndiĩ na ũrĩkũ nĩ kũroira aca gũtigurĩte no kĩheho ũguo no kĩega nĩ kĩa Ngai one bodi chair Gathaia Dennis kwerwo atĩa Ngura Thĩka nĩ kwega Thĩka nĩ kwega na Ngai karibu sana mĩtambo-inĩ yothe thank you one rĩu no kĩgĩthĩria Mwangi Thĩka one rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ wa Ngeci njuge atĩrĩrĩ ihe mĩario mheshimiwa iga James Gakuya uga nĩ matĩ ũtongoria-rĩ mũingĩ nĩguo ugaga mũingĩ nĩguo ugaga yes rũkangĩjĩtĩkania nake ũhoro wĩgiĩ icera rĩa Ruto kũrĩa Nyanza nĩguo tondũ nĩmo tũronire mũingĩ nĩ weyumĩria ũguo na 2020 tuona marĩa tũkũgerera marĩkũ kana marĩkũ-rĩ niĩ no njuge atĩ nĩma mũingĩ nĩguo wĩna kiugo kĩa mũico nĩguo koguo tũgweterera o hau na ngĩtĩkania ona Gathaia bado nake ndauga atĩ mwaria ya Raila nĩma to nginya akorwo nĩwe ũraria nĩguo andũ ake na gũkũ nja nĩo mekũmaronania sign atĩ Raila arĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩguo thengio mũno arĩa maragĩcerete kwa Ruto-rĩ nĩma no hakorwo harĩ o gũcainithia nĩgetha akiumĩra kũrĩa onanie marĩ o hamwe no nĩ njĩra njega nginya no irathitherete cia Ruto mũndũ mũjanja nĩ mũjanja ĩni hau nĩ ũhoro wa Mangura kahĩko gĩtaithe good analysis reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello we Yuni nĩ gũthire atĩa kaĩ we ũrakinya waya Yuni kũhana atĩa nĩ kwega biũ atĩ ithuĩ tũgatuĩka president rĩ atumia atumia nĩ twamenanire mũno tũtingĩtuĩka we tigana we kũraga ngoro andũ tũrĩ aingĩ na ũguo mũhecimiwa waku yauga-rĩ tũrĩ aingĩ no tũtingĩkĩhũrĩra mũtumia kura nĩ kũmenana kana nĩkĩ rũthũro nĩ rũingĩ mũno nĩ rũkĩrĩtie 16%. megwĩkwo atĩa rĩu no tũheire athuri nĩgetha tũgĩikare ũguo sawa ũkugaga atĩa thank you mũno Eunice ndenda kũgeithia hecimiwa acio ngeithĩkĩte mũno Eunice Gĩthĩka njoke ndĩmere nĩ mararie wega mũno thank you no niĩ nguonaga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa njĩra icio wathiĩte kana ranji ĩyo yathiĩte kũnyuo-rĩ niĩ ona ngũria mangĩnyitana marĩ atatũ ũguo nĩguo wega mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkaumĩra thogothogwo na ngahĩha kana maũndũ maingĩ Kenya nĩguo
tondu riu ni megũkorwo me kĩndũ kĩmwe na nĩo tũrorete igũrũ hatirĩ andũ angĩ matũmaga twanjĩrĩrie tofauti cia gĩsiasa niĩ ngũria mangĩnyitana Ruto manyitane kwata na Raila rĩ tondũ Uhuru rĩu nĩ manyitanĩte na Raila ũguo nĩguo hangĩagĩra mũno njoke njuge na gũkũ arathiĩte mwena wa na gũkũ kĩanda rĩ kwa maĩ rĩ nĩguo hau nĩ ndwara arathiaga gũikia nĩguo nĩgetha amenye ũrĩa hangĩthiĩ nĩgetha amenye ũriku nĩgetha amenye ũriku wa na kũu kĩanda tondũ na gũkũ posti nĩ arĩkĩtie guothe rĩu maũndũ nĩ tiki tindia thayũ yuni na ngakena mũno na ngauga no tũgũtonga in Jesus name amen thank you tukorwo tugicokereria nigetha turikie ndereti yo na ihenya nigetha tuingire thiini wa mawatho ma ngari tondu ni akiona andu no marathii na mbere na guthinika o kiugo kimwe kia mwisho kigimainie na kiuria giki andu ni marorete western Ruto western Gideon ya western gwitu Mount Kenya region ri andu no mararua no gutwika mutongoria ni kuga ni mashifrete focus yao muheshimiwa na hihi ta gwitu Mount Kenya to no nginya tuyariririe ri turathii ku na ihenya wangĩcireke ngure wa mbere nĩ atĩ western kwĩna shift of nyamũ ĩtagwo political force na ũgĩkora Wetangula commands Bungoma na that Bungoma region or Bungoma county ũgĩkũruka nĩ ũkora nake Musalia Mudavadi nĩ akorwo na support yake kũrĩa mũciĩ na some few areas of Kakamega no he mundu witagwo Tinga Busia county ne yake yo ni Sirut na muka Kakamega ri kuu nake ani aturaga nuthu no ndireciria umuthi ugicuthirira ciaca irathie na ngikorwo Wetangula na haraware ne nirona haraware timu Dr. Haraware tikahe ciaca ugigwa hu arugamite niguo kuri koguo ndauga mundu witagwo Ruto no akorwo na safety riding thini wa Western Kenya region tondu at the end of the day ole othe ukarugama kuo Ruto no hota kwionera 40% ya kura citagwo cia Western region o tore turona in road cia kundu gwitagwo coast o ni ngijira ri kuria Uhuru akoragwo atoko penetrate Ruto is now better and he will be able to penetrate more kuringana na uria ciaca irathio muthi na kio togo unit cia gweta ati guikia ndwano ni guthima riu githima tondu Nyanza ri no akorwo ona ndarenda tikura nyingi arabatara Nyanza no yendaga 10% ya gukorwo ati gutiakire niru no in short kuria uhoro komete gutagwo Central Kenya ithu tungia ukorwo twi focused wangicituga atigwo ta andu matari mwene tondu munene wa bũrũri aratura tutikarie niguo koguo succession tukire no we na batoni ya muico na thiku cia giti kongererwo exit is exit ya Kenya ne kumira na ndakagiria ciaca cia Kenya ithie nambe no nginya igathi na mbere tondu tongoragio ni constitution koguo ri ithuiri angikorwo wira witu gakorwo ati wa kuyuria ndua ri ndi na kiha muno tondu kwina possibility ukore atiriri batoni ino yetagwo batoni ya number 2 munene witagwo Ruto akihaica haria rugongo athie batoni 1 number 2 no itungatherie aikorwo tutire tayari kumioya na ri no umwe witu ngituma tubarie na voice imwe na tukorwo ati no tuhote gukorwo tukiuga ni turenda no gorwo ndugwitie na ndurearia ri ikune wale marearia ni mwena wakwa ri ndrona Uhuru akigweta uhoro wa Central Province MP matige kwamba kudeclare interest yao ri Uhuru enda gutwika ni statement by the way na enda kwamba kunyithania bũrũri wa Kenya tutikoneke ithuĩ gĩkũta tũrenda makĩria tondu ithuĩ ũngĩrora hĩndĩ ya Jomo Kenyatta arĩ president tũrathoka ningĩ tũragokĩa na mũgĩkũyũ ũngĩ Mwai wa Kibaki ũmũthĩ nĩ wa gatatũ and again ningĩ twajia gũconcentrate atĩ no gĩtũrenda number 2 rĩ twambe tũniĩ twambe tũtige ciaca hanini for the time being kĩrĩa twacagũrirwo rĩ na rĩ tũdeliver kũrĩ Wanjikũ immediate twarikia ku delivery giti giki gĩa president kana kĩa deputy president ri kana kĩrĩa tugakorwo tukineo ri twiko tunyitanĩte ri tuge na economic block ya Central Province no na kũrĩa no marathie na mbere na no muthuri mũgĩikagia ritho ndega kĩrĩa twagĩrĩirwo kwamba kũrora mũno nyitanĩre ri kĩono gĩciria ri tũngĩragĩria gũcaria tũgũ transform Central Province economic block reason here
Umuthi twina iganda cia iguru na kuria mwendo cia Nyanza na Western. Ugithi kuria ta Central Corner na kiganda kile kia penso kile kia Nyahururu. Nyahururu penso ni gia komire. Kwina Midland Head Red ni kwendia radio. Kwina iganda ingi akone KPCU ni athita yathirire. Reri ya kuma guku Murang'a, reri ya kuma guku Nairobi. Guthii nginya kuria na Nyukie ni yakwamire. Niguo. Na akono tuhote kukuria matura ma gwitu. Akone products iria tukona cia kone agriculture products. Mundu mothe makoma magituka marakinya guku ona thitu kona economic block na tukota koria. Then politically ni tuko tukinyitana tuko twina mutongoria. Ni ngwira icaga kwa yacira wega muno. Economic block is very important agenda. No umenye gutiri kundu gugakorwo ikihe na ikinyire giretagwo ikinyire Ruto hatari kindu gitagwo political goodwill. Na ngwire gutiri gukoragwo ho thini woteti tondu katiba isetete nyamu citagwo terms and conditions. Na nu ucio agikorwo mundu wetagwo Kipchoge ni aguthii London marathon akaheo shahada ena baithano no muhanga akorwo rugiri-ini na mbemo agucitie rugiri ainukie gold na gutiri mundu kamuria uinukitie gold maita 20 niki akiri kio giake guguo umuthi tutikanyararane tondu no tugicenjirie katiba itige kuguyugaga yugi undu ungi nigetha tutuikage ni turia ba kuhitha tugakumbira reke njurie tiri tondu ni kurikia turarikia riu kiuria niwe urarikia kiu tondu no kigimainie no guo chances citu cia kuoya deputy president ri ni kuona ni gukundera irakundira cirorete Western. Very good. Ucio ni uhoro uri urima na igukundira tondu wa riri wa ngeci ni reke nyambe nyandandure mihaka yakwa ndige kumita Central Province reke ndimite Mount Kenya region ni tuya bunge Mount Kenya ni maracemanirie kiume kiu kirathirie kuria Naivasha na magikiaririria maundu maria maririirie no riu ri he handu ndirenda kwa gwitikania na President Uhuru kwira atongoria Central Kenya matie kuhura siasa muteti ni muteti na muteti athuritwo ni guteta muteti ni kwaria na ukiaria ri hau ni ho andu aku magunikagira uririkane Mount Kenya region ina kura milioni about 7 million riu ri president nira andu ake makire oguo aria makinegotiate na makinegotiate ri andu akuru makirite oguo matoe ni mbere ni thutha ni mwena ka ni rwere so kabariria president nereke andu mahure siasa tondu ndiraki twakura siasa ri ndikwa kuhurwo ni andu aria tareke no nyende gukorwo ngiuria atiriri tondu ni wario ni wauga kindu gia bata muno nie ingirorera onokorwo ndiu utetire ni ndiroragira na ngona atongoria Central Province makiaria maragia ta ciana nguhe rwona uria mwakuhanagio ni baba wanyu no mukuhaga mutongoria one thing let me tell you wageci uthire kihinda gikoretwo kina uruto muno uteti nie ngoretwo ndi thini wa uteti hindi ya Moi ndakiri kimwana kigima na ngoretwo uteti ni wa Moi wa Kibaki uteti wa muthi no ni ndi ndakorwo ndi muteti gaikara na hego ta hinda riri ni tondu riri katiba ni yakuhe power no ya andu angi marenda gutuga ati no mukuhaga tondu nie ni nyonaga kuri mundu urona uria mwakuhago mwana ucio ndangihota kwari aragia gicokaga andu ni ureke ngwire ni ta andu mekirirwo heho ati muti ndungihota kurugama uyarie wathi wearia uricaragia nginya handu hari kanya mukabini ugacariririo biu kinyo ukorwo no wahorerio no wakirio na ndira kurathiriri maundu macio reke njuge solution ni ki no nigu tutigitigara gucoka wathani-ini wa Moi uria wari wakauyo umwe wa kugiria andu makorwo na thauti yao na andu ni kwaria mekwaria tondu kwaranĩria ni kwendana na ukingoro gitiri hindi ngihotanaga na ithuothe ri munene wa bururi ndangituonera mweke wa guturagia gakuya gwaku kuhana atia na urenda atia koguo ni kwaria nderagia nigetha maria itarahota kumuhe hakuhiri akamanyita koguo ndarongire ri andu akwa thauti yao ri ikaumirira ku nie ngeciria nginyitaga kuya mheshimiwa Baruri gutire kindu kiuru totongoria wi thiini wa ngoro yaku na ndwenda kuruta guti hindi urithie kumenya guti hindi ungia guthie thukuru ndungimenya githomo haria kiri na ndungigena uri na ugi na ndungigena knowledge iyo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiko ni ndirorio angiragweta ithu aria turekereria na to Central Province ona ma county othe nginya governor metekirio mari riu ndaigua tokeria horo wa iguru ni wega uguo ara expose akaiga ni arenda gitikia deputy president it's good tondu nake president haria no eguthoma ni atiri handu hena mundu ngora imiria gakuiga ni arenda gitikia deputy president reke kumenyeke ni arenda gitikia deputy president akoni horo wa akoni tuge horo wa referendum to ni guka ni to ni guka reke kumenyeke referendum igi ukari
uria turaria ko nituriga niko kugia na rasilimali ya maundu mothe ri tugie na national resources itu ri tukakona twikara nyu turona haria ri reke guko ukimenyeka no uhuru ngeikara haria ri na kwage kwario ri no wagece tutanauma uhoro-ini ucio hari uhoro atetia magwetana niwe ni andu a guthurwo mweshimwa ni muthure icagaki na mweshimwa ni muthure Bakasi uhoro ucio wigie kwaria na ndirari uhoro wa gitaro kia Mount Kenya region na ndeuga kwaria ni kwega tondu twaria ri niro tukuhota tuka invite deputy president ure ndagite gia president Raila onake no ogwo ni akenda giti gia president onake ti muhingiririe nigetha mukahota gwicokaniriria you get the best suitor no tutige kuhana riri tutige kuhana muthuri uria wa itura ukoragwo na bikafu na gwake mucie tu no we utwara bikafu yo ate muthuri ucio angirwara either akuanirwo na nie nguga atiriri na nie nguga atiriri tugithoma feedback andu matiagire kuheo guoya no na makiaga kuheo guoya ri itari ndundu huragwo na njugu meriko tari uri mungiuka hari nie munjiri atiriri gathaia mweshimiwa Mwangi na Gakuya turaikarire thi turario no na gathaia niwe guturugamirira mucemanio wa munada no mutingioka ate gathaia ni uraruira mukutuika mucemanio wa munada we ni uraruira muoka ndimuhe solution gwiciria atongoria Mount Kenya region ri ni magirire kwaria na mwari uyu macoke matige kwiyenda macoke andu aria marokire utetini o riu ri maikare thi manyihanyihie meheme matarwo ni athuri aria maikiririe utongoria-ini riu mundu araingiririe uteti umuthi mundu we wanuna ni enda gutuika university mutikare thi mwaririo ni andu aria maingiririe uteti-ini mumenye kwagaga gukorwo na haro icio niki hindi ria kwa na wangeci hari undu mwenguga ndeke ngwire thiini wa Central Region andu aya mayenda gugakorwo matigakuithio digiri no muhaka andu aria metagwo ahuria biashara andu metagwo leaders na ateti aria mekuo tutikamena nginya acio matari kuo othe macokanirire uguo nigetha thauti imwe no wegituma mathie wake mucoke muthie muge riu ni turenda mutongoria turakuona ni undu wo no ti gukwira mutongoria uka utucagure surely reke thome feedback tondu mathani mathiri ana gwenda kugweta atiriri utongoria ucio wa gwitu ri kana utongoria wa Central Province uguo no guroniria aini metu mathi maraharagana sawa reke tukorwo tukimenya andu aria marauga nigetha tutigakorwo tureyariria ithuika na nigetha tunyitanire na nigetha tuthii na mbere na ikireka riu ringi ndegwa kiruga deputy president ne roe rutararogamio ona ni irima aria marahurana na thabari ciake no wira wa tuhu mareka mwitei tanga no muthenya no gutamba aratamba riu nginyagia Raila areita hustler Martin Karuga wa Kagwani ndreciria Uhuru Raila na Ruto mena mubango mabangite ithuĩ tutaramenya na icera ria Ruto Nyanza ni kionania kia eri ni manyitite Ruto baru ni mundu gwitwo Martin Karuga no uge wake gathua Skylinkol karaungeithiria tongoria icio muno njuge munini wa mutongoria wa bururi ari na wiyathi wa guthie handu hothe bururi-ini agitungatira muingi ona tongoria agicigo kiu marega kumuyukia ni mundu gwitwo gathu mundu gwitwo Charles Ireri wa Shamata ona igitunywo mwana eikagirio mungu ni athie na mbere ona kumwitira ranji niguo ahote kuingira kwa wega good mundu gwitwo Adimilo King'ori wa Magumu Ruto andu atarenda ni kurehe uthu gatagati ka muingi na kurumia urata nigetha ahote gutonya strongholds cia Raila mundu gwitwo Daniel Fudi wa Dakaini nguona Ruto tari arutha arahoyaga guthie Nyanza tondu ndangienda guthie kugiriririo ni muthuri mujanja ucio DJ Mark Japez agakiuga hakwa nguona arendaga agithie Nyanza korwo atari na mundu urafinga no mwena ugeni wega kuhunjia thayo bururi-ini wothe gikeno giakwa ni Wanjiku ta Wanjiku ni riria turi na thayo bururi-ini wothe Mark Japez mundu gwitwa Rastas Mwangi nie nguona ithuĩ raia na ithuĩ tukoragwo na rumena atongoria aitu matuhurithanagia tuhu hindi ria o mararia na makanyuanira metha imwe Ndonyo Njaru Nyandarua County has spacecraft computer kabisa andu a gwitu Nyandarua muko sawa mundu ungi gwitwo Murunyu Devi ucio ni uhoro mwega biu atongoria kunyitana na gwika maundu me hamwe utari na ki digithukano na ni kurekereria turarekereria mothe tu hamwe muno nao gutire mundu turathia against muhiandira thima riu ri final remarks cia maundu macio reke njuge Wangeci
wa mbere ni wega ni kuhura siasa niguo tondu man is politics no na tukihuraga siasa ri ni wega tukiririkana maendeleo tutigage turi siasa kuma mande nginya mande o andu makihuraga siasa turirikane maendeleo na ona atongoria meha athure ndimere wathurirwo ni muingi nigetha umarutire wira uguo ona ukihuraga siasa no kimeraga direction ni no ri uririkane ugicoka kuri kumera riu ni tuthio ri ni magakuria ni tugwithio uguo no twikeire atia kana tuguthio uguo ni undu wa gitumi kiriku koguo reke andu marute wira tuga mundu aruta wira hari ari no na watongoria maririkane marutire muingi wira o tukiuga turenda guthio kana turenda guthio ungi negwithikania na gathaya no undu uria ngwira gathaya ni undu umwe development muteti ona ngimiende nene atia cingituika itirona indo cia kugayo ona gwake itingioneka gya kugayo koguo kiria kina bata muno ta bururi ni uguo kwina unyitaniri wa bururi tucokererie uchumi witu hamwe na nigetha kiondo gikorwo na kindu gya kugaya taru mawira ni marugamu ma contractor matirihagwo umuthi ukoraga ma supplier matirarihwo wathie county ni cio wasi ati andu ni indo cia irendio wangecibarutire andu wira ugithio gya kabarabara kanjwe giteithie na barabara yo na we wathire gukomba bia bengi wathie kugandura bia na andu ni arimitire mbeca ciao ndungirihwo macio metegio maikumi maundu macio reke ngure reke tweherie mathina macio nigetha tweherie andu itu broko andu itu to make tondu ni kumanyirira turamanyirira na ni muno makiria ngeri horo wa kanjo ya Nairobi andu reke ngure ngari cio ihuritwo thoko nyumba ikanyitwo ikahurwo thoko kiria watwarire ta koratero bengi na mundu aikarire indo ciaku nena cio ti ati gutiri wa ngeci no ikarorio kundu kungi handu haitorwo kuria andu acio maheanite service delivery koguo ni tucoke magomano tuyurie kana wa ngeci atuthurire tumunyarire kana tumwake we wa ngeci no ria gwaka county kana county yagire gwaka koguo re ketutie guthi opposite turathi opposite ni ngwiciria rwene rwa ruko rwecoka mukaro na rwe gucoka mukaro ni thirikari ino ya national government yenyewe ni kiri horo wa devolution ni go transfer funds on ciothe na legitimate ciothe guthi gwi county umuthi national government ni rarega kuriricibia gwi county na rarega kuriricibia gwi county igwikate ikuruta kubia wajikuru rathi kuruta wira kuria kwa county wajikuru rarutirwo renda MC amurutire wira de hado rihota ku deliver governor renda guteithia na renda gwika maria mothe nginya development renda igwe gukwaga kuya keri horo atakataka twagukorwo atakataka ni Kenya ngima ni gukuhona county cio ciina mathina na thina wothe urehetwo ni national government ikigeria ikaga kuriricibia kuri county na still na ajumbe mari kuri national parliament ona makwa mari ona mathina nginya na bia cia CDF bio na thia gucekwa ni kunderi wa indo ni kunderi wa indo cio kate na thina kiro yuti kunderi wa indo ndenda gukwira no ko gatagati-ini gaka hari o mundu umwe miko igituika ni gukinya kuri Wanjiku hena buruka cia gatagati haya tukorwo tukiruga ndereti-ini we gitoni twagikorwo tugiteta muno na twakorwo kihonie tugane kia Mount Kenya kihonie kia Mount Kenya ni kugia na umoja andu macokanirire matekuyukana ateti aria mekuo aria mainukire aria mekuo sitting na huria biashara tucokanire hamwe tuhote kwaria agenda ya Mount Kenya region wow tukorwo tukirekereria na ndereti ya mwisho iria twakorwo tukirira ndagika nyingi muno CS transport infrastructure housing and urban development James wa Macharia muthenya wa ira andu ni marakorirwo makithie maguru manene muno CS Mwangi wa Kionjuri ni orotetwo muno ni undu wa urimi CS wa Macharia andu no gukua makuaga difference yake niki na ni ugire undu wa bata muno mheshimiwa micukiri tondu mawatho mekuo ri no wari umarumirire kwari ati turugamie muthenya umwe tondu ngari cio no ithiaga ri citiroragwo itire na micibi itiroragwo itire na speed tagwo nduri oguo wangecine kuga atiriri kuri andu makomire kirathi thutha wa micuki guthii kaburi na magikoma makioya miringiti na riu thina uria munene ni tondu mundu wetagwo muthigari wa traffic niwe ukoragwo ati niwe maitho ma raia ucio no wagire gukorwo ati ni ara implement mawatho barabara na matatu ino ndiagire gukorwo guthii barabara ikorwo ndira comply na mawatho koguo ri weturaga aria gicunje giake akiriganirwo ati kwina undu nengarigwo ati umuthiri egwithukithio thiko ithano ciumigire mweri ahingi andu maitho acokio haria aturaga koguo ri mundu uria wetagwo muthigari wa traffic niwe ngienda muno ku emphasize mundu wetagwo Matiang'i ni ndira is a good performer no ni undu ingegwa ngeci hindi ya micuki ndabataraga
mundu wetagwo Saitoti na no wale wa security arutaga wira ucio we Macharia agirie kwarahuka oneke agithi ku agitembea oneke kuria ma incident maroneka na wira ti office wira ni kuria mathina mari nigetha ukahota kumenya office ni kiugwika wo Macharia ngiwa toro wake ure munene ni gutura office kwa kubaga wangeci nyambe njire mwecimu waku yatiriri tha ici CS Macharia mena president Uhuru kuria China no riu hau ti ho tugithi maguru hau ti ho horo ri horo wiriri na kuringana ngirona na ngeria ku analysis situation ino ya thina ro tukorete wigie matatu ri thina watu anjiriirie o riria gwathondekirwo ruhonge rwetagwo NTSA yoka ri department ya borithi etagwo traffic department ni magire na kaundu kaundu makiona ta manyihanyihirio mahinya so ngucanio no ya ruhonge rwa NTSA na ruhonge rwa traffic ni werehete thina uyu wothe tondu riu traffic ma relaxire magetiga ko enforce mawatho na NTSA giuke kirehe confusion riu matimenyaga who does what who says what riu ni hindi marageria gwicokaniriria thutha wa gukorwo marekereirie industry ya matatu ihinda iraya muno andu mekage uria makwenda ngari ka gwikirwo speed limit taru last week ndirari kundu gwetagwo Naikuru riu Naikuru ndiragera Nyahururu thieta na mwena wa Nyeri can you imagine wangecingithi na speed ya 102 he matatu yahetukire na ndia mikinyirire na ndathia na speed ya 102 so ukona ino ni exit ya andu aria mabatie kwenda wathia na speed yo niki na ni ukwenda unyitwo maximum yakwa ni 110 maximum yakwa ni 110 so I was within the limit yakwa ni 110 so ndauga thina wothe urehetwo ni ngucanio ya honge igire cibatie gukorwo cikienforce mawatho na gutigirira te industry ya matatu no kui wa muingi ni wakorwo kirumirirwo tondu watho uri oho watho wa micuki ndwathire na micuki kwire muthuri angihikie tumia eri ndungiuka kwira ciana ati ni ndirarimwo kuma manage gucoka he muhecimi wa gakuya wa mbere mundu ragera go streamline the one who is supposed to streamline this is the CS in charge ndungitire mona no waburi atiri uri kurari wiko nike kuhire ruthanju rwaku oguo ri ndega atiri ona go streamline nyamu etagwo NTSA kumiseparate na nyamu etagwo traffic no wira wa CS imagine riu ucio we ureciriria CS Macharia riu wikarite riu wigite-ini giake mau ni maundu tutiagire nginya kumenya asolve mathina macio mwecio in fact kwagire kumenya atiri mweci ni wega argument yaku ni njega no ngiera kugweta ri ruhonge rwa national transport whatever ri ni department the main bone of contention is Harhe minister Harhe CS ni wa uko na madaraka na kuruta hilo wagiriye umuthi uyu CS twagweta Macharia ri so ko to horo wa traffic cia to horo wa guko Nairobi kana kule ko kwina mathina ni tika ata kule wito Murang'a uhuru uyu gwika campaign farafara twabigire marima tugekira rami tugekira gatiri iguru tugacoka tukahaka iro akwira muyu nigo president aketo kona kwina rami na Kameme na kile ni arero intelligence ate kundo komana gwari kuyurete ke marima uhuru akira president akira Macharia atiri na Macharia giki ni giconoko guku ndi guthondeka farafara Macharia kio ni guthondeka immediately kuma hau president yale guthii anake atonigio mugongo wake ndenda kugwetha atiriri mundu uri no ofirite maundu make mothe bururi uyu twaragwo ni nyamu cietagwo budgets Macharia gikorwo ni exhausted emergency kiti kuri agicoka arute indori ni kuita ngikima turecere nuko igikwama ko uri nakenda ngihota kuruta riu ri ithe tuthie cira mwega tukorwo tukirikiriria tondu mathani ni mathira ndacokia ngatho na ndanyiha muno ni undu wa gukira tene na guka kwaraniria na Wanjiku tondu ndamenyaga uria kurathie na mbere koguo Ngai wa muoyo murathime mweshimiwa Mwangi wa gicoka muciri ndukimageithie nigumageithia na njuge ni ndakena muno ni gukorwo ndi guku Kameme na ni hindi andugamite handi mundu no kwaranya ndi mundu kiumbe no ndi mundu kiumbe nugamite haha nugamirire Wanjiku wa jagurire wa kurica gaki wothe na county na central province kuria godi chairman wa caucus ya Murang'a ya central region njuge umuthi kire ngienda tugitugirio nakio muno ni security ya gwitu Murang'a gutina security ni kurehete thina muno ucio aturwa yitu day by day kwina mathina maingi muno mekuo ari macia no gutukugweta gatari hena mwana wa muthenya wa ira in fact I was so bitter mwana urari form 1 mwana ucio kira gikuo ni mundu ntukazini yake na thimu cia horirio niguo so security ni mukugacirithia ni kugacirithio gatha ucio mani we ndukiuge ndukigeithanio
thengio nä gå nyitanä na ithuä rå cinä rwa må thä na tå thiä na mbere kwendithä åtorania kå rä arutwo arä a mareka käranio gä a KCSE niguo gakuya reke tå korwo tå kä rä kä rä ria hau ngai wa muoyo kå rathime nä å ndå wa gwä tä kagä ra gå ka hä ndä ciothe wetwo na ngai agå tongoragia nä thengio må no mwä rorä rwa Kameme TV o nawe nä å ndå wa gå tå tua namba ĩmwe tabarä ra yarä kä ratha tå gacokia ngatho na tå kanyiha tondå tikwagä ra no tha cia ngai ndå gathiä haraya tå cokererie na må tonyi na nä getha tå korwo tå gä thoma å ndå ire witå rathimaga må thenya waku tondå nä må thenya må rathime na å karuta wä ra na no tå gå tonga na å kamenyaga atä rä rä hitho ya gå tonga ti ng'ũndũ nene na kä o kä ingä no tha cia ngai turagia maru waigua nä waremererwo na ngai nä egå kå rathima ndå gathiä haraya nä tå racokereria